Inoro TV. Mihango ya arutwo gucoka thukuru rutha rwa gatatu na rwa muthia rwa mwaka wa githomo yajiririo muthe guothe bururi-ini matura-ini maingi ta kaunti-ini ya Nyeri. Ahuri a biacara marauga mugaro na kiambiriria kia miaka ingi biacara iri thi kumana na gucenjio kwa karenda ya githomo. Mwandiki witu Martin Munene niwe no horo cia makiria. Kuna arutwo amwe ni majetie gucoka cukuru thiteji kundu na kundu ikonekana iri na andu aingi makiria, no ahuri biacara a ukui makauga ona andu marenge mihuko no mikunderu. Ndo niranyitanire holiday na cukuru riu nikio kuronekana ta kuri na andu aingi no wira no kawaida itutire turacenjia ni turoraga macirahi ma customer itu tondu turamenya ucumi ti mwega, koguo na ithuĩ no turehinyanĩrĩria oro ũguo tukamatwara ona bei ya tene, ona betro yongererwo ithuĩ tũrathiĩ na bei ĩrĩa tũtũraga nayo tũtirĩ tũrongerera onake. Na ngari ciato cia 4NT na maticenjetie bei no 500. Na waria marutaga wira wa wendia wa mabuku na aria mendagia nguo cia cukuru othe makiuga kugarurwo gwa tamu ni thirikari ni kurituhitie biacara ciao mwaka mweru. Ndetana tukao tukiendia buku cia guthie January no ritare turendia buku cia guthie that term gugutie na wira ni munini muno compared na hindere enge wira ni munini muno gutie na wira muingi. Ndarira tuli ni thari tamu hari aciari na riu tamu ciari tondu mwana akoretwo ari kirathi mwaka mugima marathie ringi o kahora kuringana na ringi muhuko uria mundu arari tutumite hinda ria thiguku hinda rihuthagira mbeca muno ringi muciari akauga ngwamba kuriha school fees gicoka ringi kugira uniform na muno uniform mundu agiraga kiria atari kana kiria ninite, koguo ni maroka o kahora na tugakena na uguo maroka. Miario yao ikinyitwo mbaru ni aria marutaga wira wa gwikira aruri uniform-ini cia arutwo makiuga biacara iri thi guku aciari nao makiuga morito ma miturire ni magumeire kumana na morito ma COVID-19. Ruta wira uyu wa kwandikira aciari nguo ihinda riri wira ndukoretwo mwega ona hanini ni tondu hindi wengi December kana January tukoragwo tukiandikira form 1 na nona matikoretwo mekuo, koguo wira itari ndukoretwo mwega ona hanini. Twina morito 1 2 3 tondu nona ni traumite mabura ma thiguku uguo na covid uguo era tutwarithagia, koguo twina morito no tuge cope namo. Na ku kaunti-ini ya Narok aciari makiuga ona gutuika ni marakenio ni mutaratara wa CBC marehi na mafataro ma cukuru mari iguru. Thengia uguo makoria thirikari gucokia marehi ma githomo thi makiuga ni murigo muritu kurio. Tondu ciana ni iretio indo tuteregereire yani igatutwarithia no tutirona ni njuru tondu ni njega tondu ciana ni iragia na experience no marehi mayo me iguru hanini kuringana ungiringithania na marehi maya mangi ma kawaida ri na maya ma CBC me iguru muno kwa mwaka. Ni ingiorio ingiuga ipunguco yukia 25 nigetha ndi muceri ngahota kuriha mbeca icio tondu na icio ci 35 ndirari mukuriha ni cinjikarire taru ona twina mathiri ma tamu uyu wengi tigeno irathirire na no ciana citu no turenda cithome riu tukageri kugiginyana nginya maundu makaoneka me maritu. Handu-ini ha Inoro TV Jetagwo Martin Munene. Na tugithie na mbere aikari na ahuri a biacara tauni-ini ya Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga riu ni marakaira kambuni ya uheani wa mai matheru ya Kiriwasco na thirikari ya kaunti iyo kumathondekera thina wa mai uria makoretwo naguo kwa ihinda riu ona thengia gukorwo makiamukira bill cia mai matahuthirite na iria marauga ciguru muno makiria. Kuringana na ikaria ni ati wagi wa mai maya uthiaga na mahinda guku makiuga ati mwaka mweru wanjitie uru kurio kona ati matire na mai matheru ma kuhuthira micii-ini yao. Maratareria tano thengia wa tauni ino gukorwo na ngumo nene ya uhuri wa biacara na iganda kaunti-ini ino ya Kirinyaga, ngumo ino ya gutharara kurumirira wagi wa mai. Ndutaga wira wa biathara wira wakwa bataranagia mai no theru mwingi muno, koguo ni tucokerie mai tondu theru ni urabatarania ihinda riri. Boniface Waero muikari guku arauga ati marona ta me hatikaine amu wagi wa mai matheru ni uraiga miturire yao hatikaine kuona ati mirimo no ituthuke tauni-ini no kumana na giko. Na twahura thimu twiragwo kwina mai na ni tuiguite kuna kundu kwina mai no ithu tutire turanyita mai
Leo nĩ kahinda gakuhĩrĩirie ga kũhingũra thukuru. Ciana nĩ cigũbatara gwĩthamba, kũhũra uniform na gwĩthamba moko nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ, na tũtirĩ tũrakinyĩrwo nĩ maĩ nginya rĩu. Mary Ndei arauga atĩ makoretwo magĩtĩria ageni kũmacerera makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩ kwaga maĩ matheru ma kũhũthĩra, ona thengia wagi wa maĩ maya no maramũkĩra mbiru cia maĩ iria irĩ igũrũ, na ũndũ ũrĩa marauga nĩ mũgarũ wa watho. Na twathingatangia iũndũ andũ aya ma China nĩ mathondekete mĩberethi thĩna wĩ kwa maĩ kwa Kirinyaga Kiwasco. Eni koguo rĩ ithuĩ tũmenyererwo ũhoro wa maĩ na mbiro icio mũgerie gũtwarĩrĩria tũtinĩrie mbiro icio. Aneti Nyawĩra na Nyambura Maina marauga atĩ nĩ makoretwo magĩcaria ũteithio gwĩ kambuni ya ũheani wa maĩ wa Kiwasco, ũndũ ũrĩa matarĩ marona ona hanini. Maĩ nĩ kũgũra tũgũraga maĩ mweri mũgima tũtirĩ tuona maĩ na mbiro no tũtũmagĩra o mweri. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ tũkĩrĩhaga kĩndũ tũtahũthĩrĩte, tondũ hĩndĩ ciothe maĩ nĩ kũgũraga tũhũraga gũkũ rũĩ na gũkũ ithima-inĩ maĩ tũtangĩhũthĩra nginya kũnyua. Kwĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ gũkũ Thagana. Rĩu nĩ morĩtie kambuni ĩno ya maĩ na thirikari ya Kirinyaga gũthikĩrĩria na gũtacũkia makinya ma naihenya o ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo kũmahatũra ũgwati-inĩ ũrĩa ũmang'etheire. Ikabidi mũndũ athiĩ rũĩ kana tũme andũ a nduthi na ndũmenya kũrĩa mararuta maĩ maya. Rĩu niĩ no njĩũrie andũ a Kiwasco aya maĩ na thirikari ya kaunti ĩtwĩcirie, tondũ tũrĩtũraga o ũũ na tũtirarega kũrĩha maĩ maya. No ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ĩrĩa twaranĩirie nao na njĩra ya thimũ matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Fantas Maina makiuga atĩ thĩna ũraumana na waki wa barabara nene ya Dual Carriage ĩrĩa ĩrauma mwena wa Keno gũthiĩ mwena wa Marũa. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno Maina Kĩhia akiuga atĩ mũndũ angĩkorwo ataiganĩire na marĩhi marĩa maratũmĩrwo ekinye wabici-inĩ ciao nĩguo gũthũrimwo thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kaunti ya Meru nĩ tabanĩtie gĩthomo kĩa mataro ma mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri ona thutha wa ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie atĩ namba nene ya ayuthi ĩrĩ na gĩthomo kĩa igũrũ no matirĩ mawĩra ona gũtuĩka mĩeke ya mawĩra nja ya bũrũri nĩ ĩroneka. Wangari Maria Mũigana nĩwe na riboti na makĩria. Itũra-inĩ rĩa Abogeta kaunti-inĩ ya Meru, gĩkundi kĩnene kĩa andũ ethĩ gĩkĩyumĩria kwamũkĩra mathomo na mataro ma njĩra cia gũtega mawĩra manenda-inĩ cia kĩrĩu na oho njĩra ya kwambĩrĩria tabarĩra cia gwĩkũria. Our young people have a lot of potential. Let us not limit them. We are thinking globally and we need people to hold each other's hands, and we are there. We are ready and willing to help our young people so that they can be able to ascend to the highest level of education, get job opportunities, also get to create jobs for the others. Maybe we have not done our best to expose them to the opportunity that lies there for them beyond just being in Meru, doing business and studying just in Kenya. We want them to go abroad. Jasper Jesse, ũrĩa nĩ mũthekania, augĩte thĩna ũmwe ũrĩa ũcangĩrĩirie wagi wa mawĩra nĩ kwaga njĩra nginyanĩru cia kũmenyithia ayuthi mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo gũkũ na nja wa bũrũri. I'm here to affirm to them that it is possible to go beyond just a young person in Abogeta West. I want to encourage them and tell them, take up the opportunities that exist there. Mpango si sana wa kwenda kusoma, ni kwenda kufanya kazi Marekani. Ni vile sasa wezi pewa visa ya kwenda Marekani kufanya kazi, tunawapeleka kupitia shule. Kwa hivyo tunatarajia wakipata experience na wapate pesa watarudi. Gerifotera Inooro TV. Geto Wangari Maria wa Mũigana. Atongoria mĩhĩrĩga ĩna ya Somalia mwena wa Isiolo nĩ mareganĩte na itua rĩa kanjũ iria matongoragia makiuga kanjũ ĩyo nĩ ĩramatuĩra itua rĩa gũthura MCA ũrĩa matekwenda. Atongoria maugĩte megũikara thĩ na tarũrĩrĩ na mamũre mũndũ ũrĩa ũkũrĩra gĩturwa kĩa MCA kuma rũrĩrĩ rwao matekũrigĩrĩrio. Atongoria ya kuma mĩhĩrĩga ĩna ya Somalia kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ meberetie kanjũ-inĩ ya Somali makiuga kanjũ ĩyo ĩraruta matua ĩtekũmamenyithia ica-inĩ ikuhĩ makĩamũra mũndũ atabetũkĩtio nĩ ndundu ya athuri nĩguo kũhũrania gĩturwa kĩa MCA kĩthurano twerekeire. Sisi kama jamii tulikuwa tumekaa tukasema kama sisi wa Somali tuwanie kiti ya Borat na Bulapesa.
chama ambaye anajiita chama la Somali Council of Elders alifanya dhuluma, alisimamisha kijana yake wa Bera Ward bila hata kupitia nomination ile ya wazee kufanyiwa vetting. Hiyo mwenyewe ni dhuluma ambayo tutafanyia. Atongoria ya mugite ruriri rwao ni runene na kwa ugo marenda mabeo uge munene na njira ya kuthura mundu uria marenda wa gukamarugamirira gituroine kia uteti. Sisi kama jamii wale watatu ambaye tulikuwa nasimama Borat, jamii ya Ajuran, jamii ya Murule, jamii ya Tegodhia, tutakaa pamoja na tutatoa candidate moja na tutampigia kura. Ruriri ruria ni mutukanio wa mibirigena ire ni Halti, Ajuran, Tegodhia na Murule. Riu ni rweberete kajoini ya Somalia rukiuga ni kuri na muthutukanio. Mahali dhulma inaendelea hatutakubali kuwa hapo ndani. Sisi ni wa Somali, hakuna mtu anaweza tutoka wa Somali. Unasikia? Lakini ile committee Somali Council of Elders sisi tumetoka ndani. Ibida-inĩ rĩu andũ ethĩ gĩcigo-inĩ kĩu maugĩte nĩ maranyita mbaru itua rĩa atongoria aya amu nĩ mavetwo mwerekera wa ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo gũtabanio. Pia sisi tutakaa kama vijana hiyo jamii tatu, tuwe na chairman wetu, tujipange kivyetu kimaendeleo ama kuungana. Kumana na njatũkano ĩno rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana mĩbĩrĩga ĩno nĩ kũgĩa na gĩikaro nĩguo kũnina ngucanio ĩno. Ngĩribotera Inoro TV, Njĩtagwo Masi, Wandia wa Mũrĩithi. Gutire mundu uritikagirio gucera kana gucerera oho njera-ini ya Kakamega thecetwo njanjo ya COVID-19. Oroyo utangathitwo ni murugamiriri wa njera ino Japheth Ochili akiuga ino ni njira imwe ya gutigirira oho matireanikira ugwati wa kugwatwo ni murimu wa COVID-19 kuma kuri ageni. Njega wa Boini wena riboti ino. Ariothe mena mubango wa gucerera oho njera ya Kakamega na matiamukirite njanjo ya COVID-19 ni moritio matiri thabari ciao nginyagia mathecwo amu gutiri mundu gwitikirio kuingira tamiamukirite. Japheth Ochili murugamiriri wa njera akiuga maya ni mamwe ma mitaratara ya kunyihanyihia miekeria oho mangigwatio COVID-19. Virusi vya Omicron ambao vimekuja katika nchi yetu ni the whole world, ni ya kwamba zile sheria za afya ambazo zimewekwa, zile protocol sote ambazo zimewekwa tumezingatia katika magereza. Saa hii ukiangalia hapa maskari wote wamevaa mask. Yakiuga matuite matua macio amu gicunji kia 98 harĩ igana kia oho aria mari njera ĩyo ni marikitie kwamũkĩra njanjo ciothe cierĩ. Almost 80% tumedunga wote, na mtu akitoka raia saa hii akiingia kwa magereza huwa tuna make sure kwamba tumeweka quarantine kwa 14 days, halafu baadaye anadungwa sindano, then anaingia kwa population ya watu wengine. Oroyo ugiuko riri thirikari iriga gutangatha igikinya mweri 21 wa Dithemba mwaka wa 2021 ndigucoka gwitikiria andu aria matamukirite njanjo maheo motungata itua riria rirugamitio ni igoti. Ochili araraki igongona-inĩ rĩa kwambatiria ngathĩ maobitha borithi 30 njera ya Kakamega aria ni amwe aria magunikite thutha wa President Uhuru Kenyatta gwathana aria makinyanĩirie ikĩro guothe bũrũri-inĩ mahaicio ngathĩ. Tunashukuru waziri wetu Dr. Fred Matiang'i na Commissioner General wa magereza Bwana Warioba kwa kukaa chini kuangalia masuala yao maskari. Wengi wao wamekaa miaka mingi katika hii via wako nayo, lakini saa hii wamefurahi, tumefurahi si wote. Tunasema Mungu awabariki serikali yote kwa jumla ya Kenya chini ya uongozi wa rais wetu Uhuru Kenyatta, kwa vile alisema ya kwamba masirai yote ya maskari yataangaliwa. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Njenga wa Boini.